mwĩroreri wa YouTube channel ya Lydia Wanguga. Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ya Lydia, na ũmũthĩ nĩ twoka kũmũrehere tabarĩra ĩrĩa itũ ya nyĩmbo cia roho mũtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩtwĩra tũkorwo tũkĩina rwĩmbo rwĩ ruothe. Tũkwambĩrĩria rwĩmbo number 1 ibuku-inĩ rĩa roho mũtheru. Tũgũkorwo tũkĩina nyĩmbo cigana ũna, tũkaina rwĩmbo full. Hau nĩho tũkwambĩrĩria tũgĩthiaga na mbere. Ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna aingĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa YouTube channel ya Lydia. Mũgũkorwo mũkĩgeithania kuma harĩa tũrĩkĩrĩria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ. Karibuni sana. Wĩ mwega mwĩroreri, harĩ njĩtagwo Zipora. Mwĩroreri ũkĩrĩ mwega. Nĩ niĩ njĩtagwo Kevin Maina na gĩtarĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Matthew Mbũrũ na karibu sana haha tũragocera Ngai. Thank you. Wĩ mwega mwĩroreri wa YouTube channel ya Lydia, njĩtagwo Shirley. Wĩ mwega mwĩroreri wa YouTube channel, niĩ na njĩtagwo Joshua. Wewe karibu sana. Yeah. Thank you so much. Yehova ndireire kanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Ibrahimu agĩciĩtĩra mĩtwa mĩtheru na ndakarũrĩra yatirwo gĩtina gĩkinya na gĩtingĩhĩka nĩkĩrũmu gĩakirwo na ũthĩ mũcanio imĩrĩirwo kĩhinga-inĩ nĩ mũndũ mwenjerwo makĩrwo
much mwiroreri witũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Nĩ tũrĩũkaga maita maingĩ kwa maingĩ. Ngai atũteithia na atũhotithie. Tuonane tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bye. Bye. Bye.